Nirakoire murata na muthikiriria wa rwega mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamwe kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya rwega rwa mana. Tukoretwo tukiuria atiriri, wendi wa Ngai ni uriku? Tuhana ta akristiano kana ciana cia Ngai, andu mendete Ngai maundu-ini ma githurano. Kiumia giki giukite muthenya wa keri tugakorwo tugithie githurano-ini na nigetha tuthure atongoria a bururi uyu. Na kiuria kiria tureuria atiriri, wendi wa Ngai kuri ithuĩ ungikorwo uhana atia? Ni maundu mariku Ngai angienda tukorwo tukiromboia kahinda ta gaka? Twagĩrĩirwo gukorwo tugika atia? Twagĩrĩirwo gukorwo tugikampinĩra candidate aitu kana twagĩrĩirwo gukorwo tugika atia? Reke njuge maundu ma gĩciaca ni marehaga emotions nene muno, andu magakorwo mena ma emotion ngũrani, ni uraigua ni uyu, na unfortunately tuhana ta ciana cia Ngai tukiaga kwimenyerera no turire kuu gatagati. Na nikio ari wega twĩuria atiriri, ona gukigia na andu na kiria ri na opinion ngũrani ri, wendi wa Ngai ni uriku kuri ithuĩ tuhana ta ciana ciake? Nituonire muthenya wa mathi ati undu wa mbere uria Ngai angienda tukorwo tugika ni tuhoere bururi witu. Bururi uyu ni ugakorwo uri ho kinya riria atongoria aria mararua kana aria mararwirira iti ngũrani muthenya wa umuthi matagakorwo kuo. Bururi uyu no ugakorwo kuo, ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku ni magakorwo guku. No nyende gukuria kiuria nguria atiriri, kuri andu mari powerful muno meku, Moi ni athire, Kibaki ni athire, acio ni mathire, no ni matigire bururi uyu. Twina responsibility tuhana ta ciana cia Ngai tuhoere bururi witu, na tutiagirwo ni kuiga atongoria iguru ria bururi. Uguo na kuhana atia? Ni tuhoere bururi na tumenye ati bururi niguo roka mbere ya atongoria ya turathura. Nituronire muthenya wa ira ati twina responsibility kana wendi wa Ngai kuri ithuĩ ni tukorwo tukimatha thayu. Ngai ni arenda kana ta ciana ciake tumathe thayu, tuhoere thayu thiini wa bururi witu, na to kuhoya tukorwo tukiparticipate actively oro wigi thayu. Angikorwo ni kuri mundu urona ni arathie na njira itari njega, mwaririe no mwire aca thayu wina bata gukira maundu macio mangi me mothe, tondu gutari na thayu gutiri undu tungihota gwika. Reke ngwire my brother my sister, ihoya inene riria tungihoya especially tuhana ta andu a kawaida ni Ngai atuhe environment ya thayu. Gutire muthamaki ugathurwo ugakurehere mutu gwaku. That's what I want to tell you. Gutire muthamaki ugathurwo unless he is your brother kana ni mundu wanyu. Gutire mundu, no turenda tuheo environment tungihota kuruta biashara citu, tuhote guthomithia ciana citu, tuhote gwika maundu maitu. Nikio turahoya Ngai atuhe environment ya thayu irrespective no gathurwo. No muthe ndenda tuone atiriri, twina responsibility tuhana ta ciana cia Ngai guthikiriria Ngai aratwira. Reke njuge kihinda gia siasa ni gukorwo ni inegene ringi muno. Inegene aya ni marario u magacokerio ni aya ni marario u magacokerio ni aya. Ni kuri na andu kuu gatagati-ini mararehe confusion, na ni kahinda gakoragwo ge karitu muno kuigua uria Ngai angienda gukwira. No reke ngwire kiugo kia Ngai kiratwira atiriri, Ngai ni aragia, rimwe akaria na njira ino, rimwe akaria na njira iria ingi, no ati tukoragwo na inegene ringi muno tutimuiguaga. Uguo niguo mariko maratwira kuria Ayubu. Ndenda gukwira ati my brother na my sister, wendi wa Ngai ni tukorwo twina ngoro ya kumuthikiriria na matu ma kumuigua kahinda ta gaka. Tondu reke ngwire ona kwina inegene ringi uguo Ngai no araria. Kuririkana gohoro wa Samueli kari kamwana kanini gatungataga thiini wa nyumba ya Ngai, na hindi imwe Ngai akiuga ni ekwareria kamwana gaka kanini na akaragiria nigetha ayane judgment, acirithie nyumba ya munene wake wetagwo Eli. Ngai etandira maita matatu. Ria mbere nirio riu nietwo Samueli ni okira ni hanyuka kweli. Amwe itu Ngai ni aratwariria muthenya wa umuthi, no hondu ha gu take time turie mwathani uratwira atia turahanyuka kuri candidate yetu umuthi agire atia, acokeirie atia. Uguo niguo tureka. Ria keri Ngai agita Samueli ni ucio ni arika muringeti teke ni okira ni hanyuka kuri ni uyu haha ni ndoka ihi ni tanage gwita ringi turahanyuka kuri atia itu tuigua ria maraiga maundu maria marenda guturuta handu ha kuria Ngai atiriri, mwathani uranjira atia. Na reke ngwire take time toria muthuri uyu erire kamwana gaka. Thima kuria Samueli wa mbere murango wa gatatu ungithoma muraini wa kenda ri mandiko maigaga atiriri, nyambirie muraini wa kanana, Jehova ni etire Samueli rita ria gatatu, nake Samueli agiukira agithie kuri Eli akiuga atiriri, ni wanjita ni uyu haha. Nake Eli akimenya ati ni Jehova wetaga kamwana kau. Ni undu ucio Eli akira Samueli atiriri,
thiĩ ũgakome. Na wona agwĩta uge atĩrĩ, Jehova aria, nĩ ũndũ ndungata yaku nĩ thikĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio Samueli agĩthiĩ na agĩkoma harĩa akomaga. Maandĩko maratwĩra nĩ kahinda ga kwĩra Mwathani aria, ndungata yaku nĩ gũthikĩrĩirie. Handũ ha kwanyũka TV-inĩ tũthikĩrĩrie ũmũthĩ maugire atĩa na macokanĩire atĩa, tũhana ta ciana cia Ngai. Nĩ kahinda ga gũthiĩ kũrĩ Ngai twĩre Mwathani tũhe matũ ma gũgũthikĩrĩria. Nĩ kũrĩ na inegene rĩingĩ mũno na kũu nja, no twende ngoro citũ igũthikĩrĩrie. Na reke ngwĩre Ngai nĩ atwaragĩria, aragĩria atĩa. Rĩmwe nĩ gũkũhe kiugo thĩinĩ wa maandĩko, na kiugo kĩu gĩgoka kwĩna so much power. Kiugo kĩu no gĩkũrũithie nĩgetha gĩkuonie mũrũgamo waku wĩna thĩna. Kiugo kĩu no gĩtuĩke kiugo gĩa gũkũ-encourage kana kiugo gĩa kũmĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai no akũhe kiugo kuma kũrĩ thĩinĩ wa kiugo gĩake. Okorwo ti ũguo, no akũhe emotions cia mũthemba mũna. Ona ũraiguaga ũtekwenda mũndũ fulani, all of a sudden nĩ ũkaigua Ngai nĩ ambĩrĩria gũcenjia ngoro yaku na nĩ anjia gũtherera kũrĩ mũndũ ũcio. Nĩ Ngai ũragũtongoria. No hakinya handũ na Ngai akũhe kĩndũ gĩtagwo coincidence. Ũndũ mũna ugo ira, ugo ũmũthĩ, ugo rũciũ, haoke ũrie kaĩ kũrathiĩ atĩa, hena ũndũ Ngai arakwĩra. Tondũ reke ngwĩre, korwo no ũkorwo wĩ kĩaku gũthikĩrĩria, Ngai nĩ aratwarĩria. Wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Tũhana ta ciana ciake tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Tũhoere bũrũri witũ. Nĩ tũmathe thayũ, kũrathimwo nĩ arĩa amathi thayũ, tondũ nĩ magetagwo ciana cia Ngai. Na ũndũ wa gatatũ, reke tũhingũre matũ maitũ, tũigue ũrĩa Ngai aratwĩra. He ũndũ Ngai arakwĩra. Reke ngwĩre ngoro yaku thĩinĩ, he ũndũ Ngai arakwĩra. Na nĩ wega kũmatha Ngai wĩre Mwathani, ũũ nĩguo ndĩraigua. Mwathani wendi waku nĩ ũrĩkũ? No mathe Ngai. Na reke ngwĩre thĩinĩ wa ũiki wa tha ciake na ũtugi wake, Ngai nĩ egũgũcokeria. Ndĩraga andũ atĩrĩrĩ last week, andũ ndaragia ngĩmera atĩrĩ nĩ kũrĩ andũ amwe aitũ candidate aitũ nĩ makawa-inĩ, arĩa tũrahoya Ngai nĩ makawa-inĩ, no ũrĩa tũkugĩte hau kabere gũtirĩ kĩndũ magakũrehere, na ũgĩe na mũtũrĩre miserable, ũgĩe na mũtũrĩre miserable tondũ ndwathikĩrĩirie Ngai na tondũ ndwamathire Ngai. Nĩ very important ciana cia Ngai imathe Ngai. Na nĩ kũrĩ amwe aitũ candidate tĩ makaruci, no na maruci tondũ nĩ matikire time ya gũthikĩrĩria Ngai na kũmatha Ngai. Ngai nĩ akamarathima na mahingũrĩre mĩrango, tondũ ciana cia Ngai itheremaga ona angĩkorwo nĩ Firaũni ũikarĩire gĩtĩ, ona angĩkorwo nĩ Nebukadnezari ũrathana. Reke ngwĩre ciana cia Ngai no igũtherema. Our responsibility tũhana ta ciana cia Ngai, handũ ha gũtuĩka carried away nĩ emotions cia politics, nĩ kũhoya na gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai aratwĩra. Amen. Ngai agĩrogocwo. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ tũhana ta ciana ciaku, twĩna responsibility ya gũkũhoya, twĩna responsibility ya gũkũmatha, na twĩna responsibility ya gũthikĩrĩria ũrĩa ũratwĩra. Nĩ kũrĩ na inegene rĩingĩ mũno rĩraria thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ kũrĩ na candidate mararia, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maracokanĩria. No ihoya ritũ tũhana ta ciana ciaku, tũhana ta agendi thĩinĩ wa bũrũri wa arĩa marĩ muoyo, na tũhana ta andũ mena bũrũri wao. Mwathani tũteithie gũthikĩrĩria instructions iria tũraheo kuma kũrĩ headquarter. Instruction nĩ ũratũhe tondũ nĩ ũratwarĩria na nĩ ũratha ngoro citũ maũndũ marĩa ũngĩenda tũkorwo tũgĩka kahinda ta gaka. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na kũmĩrĩria ngoro citũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũmũthikĩrĩria. Kathekate, bless my sister. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Karathi halo, nĩ ndacokia ngatho my brother. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa message yaku na nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wendi wa Ngai rĩ, tũhana ta ciana ciake kahinda ta gaka rĩ, nĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai aratwĩra. To gũthikĩrĩria wanasiasa, nĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ angĩenda. Mũtigie thayũ, mwĩkĩrathimo, nĩ ndĩmwendete. Asanteni sana. Rathimo-inĩ Ngai, Ngai amwĩke wega. Thank you.